ndona no murathi na mbere na gutuma ndumiriri guku thiini wa studio ndora mundu gwitwo Madonna Kafoi aranjira ni ndi mwena wa Karia kuri ikino Karia ndakuona andu ngi makonanagia Morea akanjira wira ira Pastor Migwi oke guku aririe anake na mbeu njiri kuri mwena wa Karia. Grace ni mwara kanjira ngai rathima Migwi na mataro make ni mega muno njitagwo Grace kumathika na magindira gwaranjira ngeithia no ngeithirie Migwi muno no mwire ni nyendete mataro make muno reke tuke kuri we nigetha turore horo cio wa uhoro wa kurekia ni kurumia andu makomarumitie maundu mami makarumia maundu aguka na cucu makarumia maundu na ndiramenya maundu mani maramugia na maramurehera murimo egwikate ta mwaririe tariria cucu kana maiturio uraigwa arumitie kiundu nie ndingirekia wa mbere aciari ni tubatie kumenya muciari hindira warekia gwitwo muciari hinde watuika gwitwo mundu uraheka giteo kana mutirima na gikuyu wetagwo mutirima na nio mahuthagira mutirima onako thiko ici matiragikinyia ni agutirama mutirima wetagwo mutirima tondu ena mathiine wake nigetha agatirama ire thiine wake ugu hinde wi muciari ri ni kuga atiri mundu ari gukinya hau ha muti wa gukua mutirima ri kana mundu ni mundu aheka muno giteo ituraini ni muciari mundu ucio ndabatie ukura na maheni mundu ucio ndabatie ukuro ena uru na ciana ciake na muciari ari gukinya hau abatie gutuika murathimani tondu ahana ngai na nikio etagwo okone baba tumwitaga baba ritwa rira twitaga baba witu ri iguru ugu mundu ucio ni abatie gukorwo mundu hindi ria njiarwa iroka hariwe abatie gucirathima hindi ria ciana icio iroka hariwe abatie kurekereria nginyo nohoro wa igai abatie nikio ngai tumwitaga mugai nake muciari ni bathie nginya kurekereria ona magai na nikio kuroka grudges nyingi muno na bara nyingi muno thini wa micii tondu muciari aturite arumitie mugunda we uria atigeirwo ni baba wao agatuika mwiyendi mundu kwenda kwendia mugunda ucio anywe njohi na kiuti kihoto riu agutura nothu na ciana ciake tondu ndarenda kugaya toria ngai atugayagira mbura uguo muciari ri ni abatie kuhana ta ngai ni abatie kuhana mundu kurathima ni abatie kuhana mundu utari na mauru thiine wake ni abatie kurekia arekindo ona mundu ucio akahwa guka urekie reke ciana irire mugunda rekereria ciana icio nigetha nacio riri ikura kure nacio tondu ni irenda kurera ciana ciao tuika kionereria be a good example tuika muciari wina kionereria kiega yatumia ngi ngoro ndito na tiko guo ndagigaira nginya mwari taru mwirutire wahika gwake ndagiho nginya handu angihanda tunyeni kana tuthukuma ona guo ndagire kwanike hau na ni uru muno tondu tugaga atiriri gutire okoro ni mutumia we ni kuika wahikire ku na onoi wahikio ni murio waku ri inyueri ni gukamukite ndungiuga we special tondu no ukire tene ona mwana wa ciarwo muthi uyu aratarwo ni mundu o taithie tugitarwo ni mundu kuringana watho uria wahiko muthi we mami urahikire tene nake muiretu uria wa dahikia oronake ni guka oka na oka ona giteo kiria we wokire nakio ugukimuima giteo niki ugwitinda hau ukiendaga umutue ngombo ukimurumaga ukimuigaga ndari na thayo na ni tondu uratue we tondu wokire tene kana wahikire tene kana tondu we ni umuciarire mwana ni ta riu ni ta ngombo wareherwo hau maundu mau nimo maturaga thiini wa micii na uru no ni kuri andu tugaga makoragwo na uru akimerera mundu uyu ena kiuru gitathiraga ngoro-ini ndari kirathimo akoragwo nakio andu acio tugaga ni mabatie gwithuthuria we mwene ungiona mandagika ciothe gutiri ndi waragia kiugo gia kurathima o wona mundu uraigwo kurakara uturaga na mauru ngoro-ini ni raithi muno wage gukinyia matuko maria magirire na ni raithi muno ukorwo ona mucio waku ukumomora ukionaga na kuruma ciana na gucietaga cio itari njega uthukie ukionaga miciri ingi igitherema na tugaga atiriri Njoroge nita nona uria tuonaga movie kana movie ungiona movie urikie ri movie yo ni ukoragwo memenyete tugaga past ndukende kurirai muno na past thiine wa let go kana gwitikira maundu ndukende gutinda ucio ukiriplay maundu kana ikumacokera ugatinda ugicokera watinda ukiinira mundu uko wi mutumia gutinda winagira muthuri uru ekire uko ni muthuri gutinda winagira mutumia uru ekire uko ni muciari gutinda winagira mwana agaka undu ekire aga undu mwekire fulani kuriplay kana gucokerithio ndu ucio ri gutiteithagia past gutire hindi teithagia past ikoragwo ithutha no uthondeke rucio kuririkana past yaku ucoke uge rucio rwakwa ni rukagirira uguo mistakes na past na maundu maria wikitwo tumatigaga thutha thiini wa dustbin move forward he grajira don't mention my name nyonaga arajira we onaga mamu wao in law tetikitie maundu ma moganga muno ma maorogi na kinaki
na nginya ngigeria kumukwiria njira ni ngumuroga ndikihikire murio tondu ona riu hende ajira ciugo cia kundura nginya cia kuningithania na maundu moro nginya nie ndikiri wamo riu ona ndihotaga kumwariria no ni nyendaga kumwariria na tutume urata tondu no kinjiarire muthuri na niwe coco wa twana twakwa ni gwiciria ciragia ni murogi kana ni oi ni maundu mau morogi okay riu ri ni somehow tricky no riu ningi ni ati ni abatie kwaririo muciari angikimenya karingi ni athia kwa muganga kana kwa murogiri niguo ni muciari wa muthuri waku mutumia noguo no muciari waku tondu no ni uhikite ku na no wamenya ni gukoragwo na urogi urogi ti kindu kiahithagwo ona tene ona gikuyu-ini murogi ona mandiko-ini thiini wa Ayahudi macinagwo na makoragwo tutigukiuga moragwo ndagika ino tondu turi under the grace no ni turauga atiriri urogi ti kindu gia kuhithirira tondu urogi uriaga njiarwa no karia ciana na ciana ona ciana iria uguciara kuu nduri itie na thayu urogi ucio ugutura ucigiaga so ni kubatie uhoro ucio umburanio kuri maundu makumburania mautu makuhumbira mucio uyu ndirahikire ira mwanake ucio arakuhikirie ira muthuri ucio waku mwire we ni we mamu wanyu ni akoragwo na maundu morogi na ndiramonire aikorwo wina wira muiganu ucio ti undu wa kuithirirwo gucoke wera muthuri waku okorwo ndegwitikira ri ira okorwo kwina brother kana sister ku na mundu ungi wa itura mariri undu ucio ni wariri undu ucio ni umburanio urogi ti kindu gia kuhitha urogi no uthukie itura urogi no unine mucio thire ciana icio guciara igarumirwo ni maundu tondu okorwo ni kuroga aroga maundu mau ni motugaga maundu metha hu na mugiro na ni maundu moru muno gikuyu-ini kanitha-ini urogi ti kindu gia kuhithirira angikorwo ni umunyitite agika maundu morogi hau na ndukamuthekie mumburanie na umburanie maundu mau kwi maundu tauga mautu maguthaka namo tondu urogi no thukie itura no thukie bururi no thukie mucii waku na no guthukie ciana icio uguciara tukahithe kaba mumenanira aiko mukwina menanira kwaria mau ni otugaga atiriri mwaria mandendagwo ariama na wire muthuri waku mucofu thina ucio uthire na cenjie atigi urogi aiko ni atuthikiriria mundu wothe huthagira urogi ti urogi ucio no gathie gaikie rui kana wita mundu wi gucina ucine no oro ucio thire hai hetu maundu tungi tugiaga andu indi no marenda kohiki na ndero atiriri is it fair for a new couple andu marenda kohikania for the bride to dictate everything the grooms in his groomsmen will wear muhiki rahika akigaru uri ni athuri adara magarugumira no ni muhiki adara arume muna arume nginya kire magekira okay tugaga tondu tutwagukua iko na mundu akuite nginya kire kindu giothe ni giake niguo tugaga muno hindi ya murenda gwika uhiki ambiriria maundu mothe even nginya okanitha ria mundu athomaga maundu mau mari ha thina muno na tugeragia kwariria andu acio tondu mutia macovire mbere ya muhikaniti tuga hindi ya murenda kuhikania sovui maundu mamwe ta mau toro wa gwikira nguo iria anake magekira kana colors iria cia thiga icio ciariririe no muno ni twendaga riri mutumia kaingi ni onekaga uhiki tari muthenya wake tondu ni uroka no urahika na muthuri nake ni atigaciari so sometimes mutumia ni aheagwo chance ya go choose uria egukienda no ni wega muno kwaririria nigetha tondu muthenya ucio uhiki mahitia maria mukumeka kana kiundu kiria gigwikika gitire ndikiuma meciria-ini no ni tuga ni wega gukiheria o uria mundu heragia mahitia maria mangimekika thiini wa muturire na tugaga atiri thiini wa muturire ni ubatie kuiga rumu ya to mistakes gutire mundu utari mistakes ungiaga kuiga karumu ga guikagia mistakes usturie ngoro-ini yaku ugutura na mathina na ndakwira tukiambiriria muturire unduri na spare koguo tuhuthire ka njiguaga kiario na ukoicagi-ini kiorire ni kiorire rimwe na rimwe na muini inete atiriri na tondu kama gwa kang'ethe ni aguka ni ahuraga nyimbo icio muno atiriri kiria uheaga ki nyendagiria ucio mundu ainite bitakigia uguo ni kuga atiriri ndugutinda ningiungiite muno aiko he kindu kiheaga ri ndukinyenderia no ngukigura uguo ni kuga ni mundu ureitikia aiko ni kuwe uheaga no hote kugura nyi ndugutinda ukingia wara wahe na unume ne kiothire exactly haya Athikiriria muno thikiriria pastor Migwe uhoro wa kurekia no uhoro cio wa kurekia ni uragia na mundu angenda gukuona mundu aranjuria don't mention my name ni ngwenda kwaria na Migwe personally mundu angenda gukinywa na ngoragwo haria kanitha-ini House of Hope kanitha witagwo House of Hope wi haria Rasta Stage na mundu angenda kunyitana namba ya thimu no ahure na beno itagwo 0707 682 067 0707 682 067 every Thursday tukoragwo ko every Thursday ni ndu agutara na guti kuriha haya ndigwa ugatiriri pastor andu marekanire mundu angirekerwo maita maigana rehia o riu maita 70 maita 7 uguo ni kuga ni muthenya
uguo mwathani akiuga no augire ciugo cio wiri atiriri ubatie kurekanira nginya urekanire no riu ungiona mundu ni mundu uracokera ri handu ha uige murigo-ini ucio akumurengagira maita 70 maita 7 ri uherere niguo tigana na mundu ucio mehia maya magucokera ni mo twitaga atia maruturiko kana ma kumenyera kumenyera ni kamumenyerio yemenyeririe mundu agikarania ate na mundu wa muthemba ucio ni umurekeire aratiga ni umurekeire ona ni makirire maita magana matigekira 70 times 7 mundu ucio dataritwo ni mundu nomo riu ni auma riu mundu tari nomo no cia batio toro thibitari tondu fortnight maita magana mana muthenya umwe akorwo ahititie uguo ni kai mathaka ari maigana ndanyita regiona haya ni wega muno turekeria hau tabaraitu ya muthenya wa muthia Inoro rucini gyoka ni wathoma maundu mengi muno megie horo wa kurekia maundu wetia ukwenia maundu na mugogo ugatinda bigiga mugongo na ni maundu maracoka magakurehera thina wa ugima wa mwiri thutha-ini njitagwo Njoroge wa Githiji ngenda cemania rucio niä njätagwo Kamau wa Kang'ethe o rĩngĩ ngatho cia mwanya muno muno andå arĩa othe mwokire kũrĩa Olkalao Inoro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 16 thengio nĩ wendo mũingĩ ũrĩa muonanirie kũrĩ ceceni ya Inoro FM o ũndũ ũmwe na Inoro TV rekei tũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe na titago kumagoa. Thank you very much. Asante sana.